Mihang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ya anake erĩ ya University ya Embu no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Kurerikana kwĩna ũteteku wa mĩĩrĩ yo gũkorwo ĩhatĩte ruui-ini rũu. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa arutwo university-inĩ yo mutino, mutino ũcio ũrahanĩkire rĩrĩa mũrutwo ũmwe araterethire na kũgwa ruui-ini rũu thutha wa mũrata wake kuonania gwa nake arageria gũtubĩra nĩguo kũmũhonokia, no igeria rĩake rĩraringa ihiga kũrĩa othe erĩ marathereririo nĩ muiyuro wa maai. Gũkũ gwitũ nĩ atĩ nĩ tũkũhota kũretrieve mĩĩrĩ. Mũndũ ũmwe ndĩraigũmĩte kũndũ kũretwo Mogotio, that is taken was in Gisu. Ũcio ũngĩ araguire, ũcio wa Mogotio no ũracambire araingĩra maai-inĩ. Nake mwanake wa thagana araroga kuthii kumuruta gwiciria ni undu atiramenya gwithambira wega. Ikaya rĩao rĩa gwĩtia ũteithio nĩ rĩretekirwo nĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga ndambiri ũrĩa ũrateithĩrĩirie harĩ kũria kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya gwaka ndemu mwena ũcio kuma bũrũri-inĩ wa China kũhũthĩra macini ciao kũruta tĩri ũrĩa wĩ ruui-ini rũu magĩkũa nĩho arutwo acio mahatĩrĩirio. Wakwaria na marugamirire this project da ma instruct moke na mabingure drainage ino. It's a spillway, nigetha maai mabote guikoroka levels cia maai nyire divers mabote kuona thi. Ndambiri nĩ ugĩte nĩ mekũgeria ũrĩa mangĩhota kuona mĩĩrĩ yo nĩ yonekana na ya arutwo maai-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.